Riria murimo uyu wa kanua na marungo wagumira mahiu, arimi matigagwo magitara hathara kumana na ikuo cia mahiu mao. Itura-ini riri ria Gatumbo, arimi mari na kieha kuona ng'ombe ciao cia iria ni inyitetwo ni murimo uyu, makiuga ni kimako kuona haha niho monaga ciringi. Tondu hindi ya ng'ombe yo yarwara, undu wa mbere murimi ni ateiria through ng'ombe ndirahota kuria kwagiriire. Secondly, iria ni rianjia guthuka. Kuringana na ndagitari wa mahiu, murimo uyu ni ubatie kung'ethanirwo naguo ona ihenya niguo kugiririria gutamba, akiuga mahiu mabatie kuheo njanjo. Vaccination, they could do the same to foot and mouth. Publicity jaga pio nigetha murimi uria tie guthii hathara. Gugakorwo na campaign jiganu, ng'ombe icio ikaheo njanjo na no hoye arimi. Hindi gwakinya thirikari ni raheana njanjo, itikirai kumiria ng'ombe cianyu iheo njanjo. Dariri cia murimo uyu iria mundu angikurana na ihenya ni ng'ombe kwaga hinya wa mwiri, oro umwe na kuguithia ikiro cia iria. Uyu kaingi ni murimo ukaga na matirifo, na dariri cia murimo uyu kaingi wonanagia ari mathundo, not mathundo, I mean vesicles kanua-ini, tunyamu tuhuana tari turoruha kanua-ini kana gatagati ka mahungu, tunyamu twiruo muno, tunyamu tugiragia ng'ombe ikorwo ikiria kana movement. Arimi ni mataritwo guthika ng'ombe ciao iria ciakua niguo kugiririria murimo uyu gutamba kuri mahiu mangi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.